Icigo mbunge ciothe 12 cia kaunti ya Kiambu ciandĩkithĩtie aikia a kura milioni 1.1. Ngwataniro ya Kenya Kwanza ũmũthĩ ikirika matũra-inĩ matiganĩte icigo-inĩ cia Limuru, Lari, Ruiru, Kiambu tauni, Githunguri, Kabete na Kikuyu nĩguo kuha mũingĩ ũmanyite mbaru. Atongoria aya magĩtũmĩra mĩcemanio ĩno kũiguithia mũingĩ wĩrutĩri wao wa gũkanagũithia thogora wa irio na kwarahura utonga wa bũrũri magĩkanaiũkia ũhotani gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. All Kenyans are angry and very hungry. We have a credible plan. The Marshall Plan His Excellency has spoken about. Nataka kumuomba kwa heshima tumchague William Ruto, kazi yake ya kwanza ateremshe bei ya unga. Wakati Raila atakuwa rais wa hii nchi, mtatamani kuhama, manake maisha atakuwa ngumu zaidi. Uria urahitahitanira giturwa kia president Ngwataniro-ini na William Ruto no ataburukirie maria magakorwo muhari-ini wa mbere gukana hingiria muingi ari ni hamwe na kuguithia thogora wa fataraitha hamwe na gwethera mbeu njithe mieke ya mawira. Kiambu tumechukua ile manifesto amepanga ya kuwekea vijana wetu 50 billion kabla ya handshake. Mbolea ilikuwa shilingi 2,800. Saa hizi mbolea ni shilingi 6,700. Ica ikuhĩ muhũranĩri wa gĩturwa kĩa president Ngwataniro-ini ya Azimio Raila Odinga ni akoretwo akirekereria mateta igũrũ wa kamiti ya IEBC Ruto na thiriti yake makimuhinyĩrĩria agĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano agĩkana hotwo. Akishindwa aende nyumbani, na kama kuna reli atang'oa, sio reli ya hapa Ruiru, atang'oa ya kwake nyumbani. Nimemwambia tu rais, tafadhali my friend, wewe waachia mimi huyu mtu ya kitendawili. Mimi niangaliane na yaye macho kwa macho. Ruto no ataririe mubango wake wa gukanahitana na ungumania akiagira kiene ng'etheri yake aria makoretwo makiuga ndari na kioneki gĩa kung'ethanĩra na ungumania bũrũri-inĩ. The good people of Kuzimia, what moral authority do you have to give us lectures on corruption when you, the whole of your campaign is funded by corruption? The whole of your campaign is funded by COVID billionaires. Maya makihanikaga mũrũgamĩrĩri mũnene wa mĩhang'o ya kambiini ngwatanĩro-inĩ no Josephat na Nok augĩte thikũ ithatũ ciũkĩte nĩrĩo makaheana mwerekera wa kana ngwatanĩro ĩno nĩ kanyita itemi ndereti-inĩ ya hĩtahĩtanĩria ya gĩturwa kĩa president na ndereti ya anini ao na Nok akĩmenereria gũkorwo magĩthutũkanio nĩ nyũmba cia mohoro. At the Presidential Secretariat, all matters communication will be handled by Hussein Mohammed. Whether or not the candidate and the deputy will appear is a matter that now firmly rests with them. We want them to do is ensure objectivity. We have been in the media, we are still journalists, and we are asking our colleagues, and especially the media companies and owners, we are not saying you must cover us. No, we are saying this is public information. This is what you're doing this for public good. If you have decided to give one side more coverage, then please tell the viewers what you are doing.